Thukuru-inĩ wa sekondari wa Mugwande kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ thukuru warĩ na riri kumana na namba nene ya arutwo, no ũmũthĩ ũyũ kĩhingo gĩkĩ gĩa kũingĩra thukuru ũyũ kĩhũthagĩrwo nĩ mũrutwo ũmwe na arutani 8. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ aciari gũthamia ciana ciao kuma thukuru-inĩ ũyũ na rĩu gũtigĩtwo na mũrutwo ũmwe. Thukuru ũyũ wothe kĩrathi-inĩ gĩkĩ mũrutwo ũyũ akoragwo arĩ wiki na arutani 8 arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ TSC, o mũrutani akĩingĩra kĩrathi rita rĩake gũthomithia mwana ũmwe. Kũringana na ũrĩa warĩ mũikari gĩtĩ wa thukuru ũyũ kĩambĩrĩrio Josephat Beti, thukuru ũyũ wambĩrĩirio nĩ aciari a thukuru wa mũthingi wa Mugwande marĩ na kĩoneki gĩa kũrehe ciana ciao gũkũ handũ ha gũthiaga thabarĩ ndaya. Nĩ twĩrĩgagĩrĩra warĩkia gwakwo nĩ tũgakorwo tũgĩteithĩka nĩguo, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũmakĩte nĩ tondũ tũtigĩtwo mwana ũmwe, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno na cukuru ũcio nĩ tũrerĩgagĩrĩra nĩguo gatũteithia. Hĩndĩ ĩyo thukuru ũyũ warĩ na namba nene ya arutwo arĩa mekaga wega mathomo-inĩ na gũthiĩ yunivasĩtĩ. Thukuru ũcio warĩ na makĩria ya arutwo 200 ũkĩambĩrĩria. Thutha ũrĩa gwacokire gũgĩũka arutwo 40 nĩguo matigirwo nĩ Mrs. Muthike. No rĩrĩa thukuru ũyũ waiyũkirio nĩ thirikari, maũndũ magĩcenjia, arutwo makĩaga gwĩka wega na gĩthomo gĩkĩharagana. Andũ makinya kura makinya ona gũkũ kĩmunye makaretwo hapa. Makuma ona gũkũ bakuhĩ okarĩ-inĩ makaretwo hapa. Rĩu ndĩkĩũra kwathire no kũringana na ũrĩa ndonaga mwarimũ ciathiĩ ciambire gũthiĩ ũmwe no ndiarona kĩmenya nĩ gĩtũmire ndu. Aciari makĩambĩrĩria gũthamia arutwo na kũmatwara mathukuru-inĩ mangĩ ta Thaita, Kĩandiari na Kangaita, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũrutwo ũmwe thukuru-inĩ ũyũ ona thengia wa gũkorwo na arutani 8 a TSC. Makoma makathi Kĩandiari, no ũcio tiguo arĩ muoroto witũ warĩ wa gũteithia itũũra rĩrĩ, na cukuru ũrĩa Mugwande yagũire ũrĩa ciana ciagũthire ikĩgwaga nĩ kuongerera itũũra mawaganu. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte thukuru ũyũ ũrĩ na irathi cia kũigana, no ndeto ya kĩeha nĩ ũrĩa aciari mathamĩtie ciana ciao na gũtiga mũrutwo ũmwe. Mũthĩ wa rũciũ magĩtabania mũcemanio wa bodi wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ thukuru ũyũ ũtanahingwo. Kũu no tuge nĩ tũra waste resources. Angĩkorwo tũtikũhota kũrete ciana enough, no tũmĩcenjie ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩteithia andũ itũũra ta training ya arimũ. Nĩ tuga no twende gwaka training ya arimũ mwena wa Inoi. Nĩ tũkũrora no tũkwamba gweterera resolution ĩrĩa members a board mekuma nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa sekondari wa Mugwande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.